Mwaka mũhĩtũku arutwo 687,000 nĩo mekire kĩgeranio gĩa KCSE, na kũrĩa arutwo 125,465 mahĩtũkire na grade ya C+ ĩrĩa yendekanaga harĩ kũingĩra thukuru-inĩ cia university. Arutwo angĩ 563,544 arĩa matagĩire grade ĩyo mahotire kũingĩra thukuru-inĩ cia kothi cia moko. The first most important thing that I have noticed is that a significant number of students with C plus this year have opted to join the TVET courses, and they should therefore be encouraged. Kũringana na Ministry ya Gĩthomo manyitanĩire na kamĩtĩ ya gũtabania mĩhang'o ya woyani wa arutwo a universities na colleges, nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na universities ũndũ ũmwe na colleges, na kũrĩa maheanĩte mĩtaratara ya mathomo ma mwaka ũyũ, na nyingĩ makaheana namba ya arutwo arĩa megũkorwo makĩoya. After validating all these programs, we published them and the candidates applied for placement when they were in school as they were doing their KCSE examination. And we are glad to say 2,228 schools out of the 10,289 registered centers were able to submit the choices of their students. University iria cicoketie macokio cioete arutwo 145,129, na thukuru cia kothi cia moko nacio ikoya 276,163 arutwo arĩa mekũrĩhĩrwo marĩhi nĩ thirikari, gũkũ makiuga arutwo arĩa matano na mweke wa gũthiĩ university o mũndũ nĩ araheo mbeca cia marĩhi ma thukuru. The government, through those who have been recruited through KUCCPS, are getting 30,000 shillings each to ensure that the fees, which stands at 56,400, is subsidized by 30,000. Na arutwo arĩa marĩ na mawathe ngũrani hamwe na arutwo arĩa moimĩte kaunti-inĩ iria ikoragwo iriganĩire matinatigwo na thutha, ũndũ ũrĩa kũringana na Magoha makĩria ma arutwo 330,000 nĩ maigĩtwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũingĩra university iria macagũrire na gwĩka kothi iria o mũndũ acagũrire, ona gũtuĩka ngirĩndi ciao nĩ igũithĩtio na pointi 2. A very large number, over 330 of them, that have benefited from this, and this will help us to enskill our special needs people, because in the job market, ideally you should be employing 5% of the people who have those extra skills. Na kuona atĩ kwa ihinda iraya airĩtu makoragwo magĩka wega mathomo-inĩ ũkĩringithania na anake, Ministry ya Gĩthomo yugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ ngirĩndi ya airĩtu na anake nĩ igananĩtio, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte anake 70,050 mone mweke wa kũingĩra university, nao airĩtu makĩrũgamĩra 52,781. There are some areas where the ladies are so good that in order to get more men there, we had to do affirmative action for them. So this issue of affirmative action should not just be in your mind to represent affirmative action for ladies. It is now for both sexes. Kĩũria kĩnene rĩu gĩgĩtigwo, arutwo aya makambĩrĩria mathomo mao rĩ, kuona mathomo nĩ mathararĩte ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na kĩng'ũki gĩa COVID-19? Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.